Lele kigeranio kia mudhia wa mwaka ya KCSE getutuge irie, shukuru ini imwe nire ketie kwa jeriria. Dhukuru nyige igitafania meharirie mudhine wa kimia geke, Arutwo mirongo enana na tano a dhukuru wa Dedan Kimathi memorial teto. Ni madhi gidhetio thutha wa gukuro maigateto dhukuru na uguo matine hariria na area game. Tumwana tika ranashio 2 weeks, shukuru ili gige kari hasos, aitomati ya kire rihaso. Shumia igire hetuku, nilio Arutwo aya merido mainuke, dhutha wa kurekana ni madhu ũkangĩtie indo itiganĩte cia thukuru aciari magĩcakaya kuona moririo mainũke mathaa ma ũtukũ. Na citũ cikĩingatwo ciaingatirwo ũtukũ. Ũkarigwo ona mũndũ ũrĩa ũraingata mwana ũcio rĩ aramũingata ũtukũ nĩkĩ? Ti wega ũguo, na kũrĩ ciana ona citahotire gũkinya mũthenya ũcio kwao. Na ona kĩndũ kĩũru kĩngĩa happenire harĩ mwana ũcio rĩ, it is the school ya nĩ cukuru ĩngĩarĩ liable. Rĩu nĩ morotete ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ makiuga nĩ maramagagia na gũkorwo matarĩ na ũma kuona hau kabere merĩtwo marĩhe ciringi 980,285 no thutha ũcio maracoka kwandĩkĩrwo ndũmĩrĩri ĩngĩ ya kũrĩha ciringi 400,200. Tũbĩrwo message tũrerwo tũrĩhe tũtikarĩhe 900 tũrĩhe 400,200 of which dogi hota kuigwithika tondu ici icio ri ona yo ngitara ciari maroka almost 85 frame wetetio 4,000 kana 4,000 kenda ri ti realistic ona yo kirora for sub group tukoragwo nayo ya share form force so principal na ikirie WhatsApp group ini akiuga akiukia bicha cia ici icio cioragitwo na agitwira twiharirie tugoka tukuriha ici icio icio kuma hau agikira Lele gino besha rai message rai kiri rai uga tuke na mudo kiri keda na magana meri agama nima 50. My 85, 9,295. Amwa asiali alia asiana siyao siya igatiro, marauga ate magishoki asiana siyao dhukuru. Marako lida ido siyao, siya kuhudhira odomwe na madhadoko. Nisiya dhuka gilione Arutwo airadhi ige, kuna Arutwo afong 4, no aiki maigatiro na magishoka dhukuru. Marako lida ayage mahigete. No. Ciana indo iria ciatigirwo cia ciana icio cia form 4 tondu matigwo matigirwo maingatirwo othe rimwe form 1 2 3 makigia na gwitawara kwega magika uria makwende na indo ciao na daikeno twari uguo boxes cia ucio othe ni thukangie ciothe guti kindu kia ugitiga ciakora ci mathanduku mao mathuketio mafuku maiyetwo mathandoko ni mafuje na indo cikaiwo gutire kindu kiao kiri hari angibatie gukorwo ukarigwo na mwana uyu arenda gwika kigeranio in a few days re agwika ati nginya atari na bedding no na gukire uguo muikiririgite wa bodi ya thukuru uyu arauga mathina amaria mothe aciari amani namo ni marikitie gutuithanio na aciari aria marugamireire irathi tiganite ni magaikara thi na bodi niguo gwika ithabu ria hathara ria aciari Arutwo acio 985 makuriha so the cost has gone down because one is that we involve the Minister of Public Works to come and assess the damage, okay, which is more, which is now more a better way of doing it. But for the issue of damages again, with the parents, we have said we are going to defer that. And we form a committee to sit, isn't it, so that we can look at all the damages. Giri Fortrainoro TV kumaka, untianyere, jeta theuri wabogo.